nĩ mũingĩ ũrĩa wĩhũrĩtwo nĩ matũkũ ya kumana na gũkua kwa mwana ũmwe wa mĩaka 7 na ũrĩa ũragũire mũtaro-inĩ wa Canals mwena wa Mũtithi Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga. Aikari makiuga atĩ kũhingĩrĩrio kwa maĩ mwena ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ũgwati na njĩra nene, kuona atĩ ciana cia thukuru nĩcio irakorwo ũgwati-inĩ ona makĩria. Ira kwĩna mwana aragwĩre mũtaro aumĩte cukuru aragwa mũtaro na arakua. Mĩtaro ĩno yokire ĩkĩnjwo na matiamerekirie ĩkĩrũgamia maĩ, rĩu kũkomana ta ndemu mwana angĩgwa nĩ akua. Rĩu tũrauga mĩtaro ĩyo ĩbungũranio yothe maĩ mehere nĩgetha ciana citũ itigakue, tondũ kuna gĩko kĩira kĩrekĩkire mwana aragwa mĩtaro-inĩ ĩno ya Sogea na aratuĩka wa gũtũtiga arakua. Na ira kuna kĩragita kĩrotire kĩrathondeka barabara wa igũrũ agĩũka haba Kandongu, no mũthĩ ũtũreti kĩragita gĩa kũtũmomorera maĩ macio nĩgetha maikũrũke nĩkĩagire. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ ũmũthĩ tondũ tũbingĩte barabara tũtirauma gũkũ na tũkũrara gũkũ nginya rĩrĩa barabara ĩyo ĩrĩũka ĩbingũrwo na maĩ macio maikũrũke. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo mwana ũmwe aragũire mũtaro-inĩ ũyũ, aikari makiuga atĩ rĩu nĩ mekwĩhingũrĩra maĩ maya kuona atĩ nĩ matuĩkĩte gĩtegero gĩa ikuũ. Akiuga kũbĩtũka Kandongu ndakora bamiandi atumia airia a Kandongu mabingĩte barabara nĩ tondũ bekana karagwire rũĩra na karakua ndagakua maĩ marĩa mararĩ bau mabingĩrĩirie matirĩ marabingũrwo. Mũingĩ ũrĩa wĩhũrĩtwo nĩ matũkũ yaugĩte atĩ ndũgwĩtĩkiria ciĩko ici rĩngĩ, makiuga atĩ thirikari nĩ ikarĩte mĩaka 6 ĩtarĩ yarĩkia gwaka mĩtaro ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mĩtaro na mĩikaru mũno, mĩtaro ikarĩte kuma mĩaka 6 nĩ yake. Thaa ici nĩ tuge kũna ũgwati tondũ takorwo ciana icio irarĩ 5 kamwe gĩikũrũke tũrĩa tũngĩ tũkũthiĩ kũruta ciana icio igakua ciothe. Nĩ ũndũ nginya cukuru nĩ ĩno aba mwana no abata cukuru mũndũ wa bikibiki kũura ndabata kũbĩtũka nĩguo mwana ũcio aũkĩrĩra barĩa hano harĩa hena maĩ nĩguo mwana ũcio nateresa nĩ agwa mwana ũcio nĩ agũthoma. Mĩtaro ĩno kĩndũ gĩa kerĩ ĩna thamaki nĩguo nĩona mũndũ mũgima tani ngĩthiĩ gũtega thamaki twakwenda gũtega thamaki mwana ũcio ndarika thĩinĩ ndakua. Rĩu ũndũ ndandĩngĩana kuga niĩ ũngĩotha ngutĩrĩ maĩ maya waremwo nĩ ũguo ũkomĩthike yothe. Aikari aya marũrũnganĩte nginyagia ofici-inĩ cia mũnini wa komishona wa Kandongu na kũrĩa thirikari ĩranĩire atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra mĩtaro ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandongu Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.